Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa mwambĩrĩrio mũthenya wa Monday na kwĩna mbura na tũgacokia ngatho kũrĩ Ngai ũhoro wĩgiĩ gũkakorwo kwĩna mbura wakorwo nĩ ndoba citũ rĩu nĩ ikũhũna ng'ombe citũ nĩ ikũhũna arĩa mararĩma kũrĩa kũrarĩte rĩu irio citũ nĩ igũkorwo imwe ikĩriũka tũngĩona ta kũriũka tugaga mbura mũguna nĩguo tũkoragwo tũkiuga kiugo atĩ mbura nayo mũguna rĩtwa rĩakwa nĩ Ndĩritũ Ihũra mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Monday tũgakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Ngai Jeremia 29 kamũhariga 11 Jeremia 29:11 ĩroiga nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩra thutha-inĩ kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ mĩbango ya wega atĩ mĩbango yanyu maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra hau thutha-inĩ ngakĩnyita mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ injinia Ikua Bote karibu sana. Thank you jamba ya wĩra asante sana na nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta gũkũ university ũmũthĩ rũcinĩ kiugo kĩgwaria nĩ kiugo gĩa bata mũno na it is a very timely word na nĩ kĩraumĩrĩria ngoro cia andũ aingĩ mũno atĩ kũigua nĩ ma Jehova Ngai nĩ aratwĩrĩra atĩ mĩbango itũ nĩ amĩũĩ na nĩ aratwĩrĩra atĩ maũndũ maitũ nĩ makagĩra thutha-inĩ koguo gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũgĩa na mwĩhoko tondũ mwĩhoko nĩ ũrĩ bata mũno nĩguo tũragia andũ aingĩ. It is actually through hope that many things ikĩhingaga na tũgagĩeterera. Nĩ ndirikanagia andũ maita maingĩ rĩrĩa tũraranĩria nao gũkũ na kũrĩa matũũra-inĩ ngamaririkania ũngĩenda kũmenya Jehova Ngai nĩwe ũkoragwo anyitĩte ucukani na nĩwe ũkoragwo mwene ũhoro wothe ũguo kiugo gĩatwĩra ũnjĩre kana kwĩna mũndũ ona ũmwe ũĩ gũgakĩa atĩa rũciũ. Gũtirĩ ona ndũgatinde ũgĩthiĩ kũraihu rũciũ rũrũ rũgakĩa rũciũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ thĩ ũĩ na muoyo ũĩ gũgakĩa atĩa nĩgetha ũmenye nĩ Jehova Ngai ũgĩkorwo atũnyitĩrĩire. Thengiũ mũno ndakũrehera ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa gwitũ Ndaragwa iroka ihũrĩra thimũ ndĩrarĩ handũ hetagwo Mũricũ nĩ njũĩ ndũĩ Mũricũ na kabura karawĩra we kabura kanene mũno tũrarĩ na mũndũ wetagwo Hosea Nderi aranjĩra nĩ akwĩroragĩra mũno na ndĩramenya thaa ici no nginya ngĩkorwo mĩtambo-inĩ akwĩroreire mũno no ndĩrakĩrĩrwo kũgeithia mũno nĩ andũ kuma kũrĩa Mwangaza kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Bĩthi andũ a Bĩthi mangĩona mbura yo ira nĩ makenaga no nyingĩ ihũrũ rĩa mothe ihũrũ rĩgacoka rĩkamanyita tondũ barabara yao ya kuma harĩa gĩeterero kwambata kinya kwao mbura ĩkura ona mũndũ agĩkorwo mũrwaru mũtingĩmumĩria thiĩ thibitarĩ kana mũkorwo mũgĩcirĩtie kana mwĩharĩirie kũmũkua na mũgogo tondũ barabara ĩyo nĩ njũru ĩkarema koguo mbura rĩu yaringa thĩ yanyita thĩ nĩ ũguo rĩu andũ acio nĩ megũkorwo mena thĩna mũnene mũno igũrũ rĩa mothe nĩ njũĩ nĩ wakĩamũkĩra ngeithi na andũ a kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ magĩkũgeithia mũno na ngacokia ngatho tondũ ona rĩrĩa ndĩrakwĩrio wanjĩrire wĩ Ndaragwa ndakũrĩa kana nĩ ũgũkinya turatanyĩte gũkorwo tũna mũhecimiwa no he kaũndũ ndĩrekire rĩrĩa ũrahũrĩire na ndĩrona harĩa ndĩ nĩ ngũkwama mũno rĩ ndehũgũra ndĩrona kanda ĩihũrĩtie mũno tũmĩtaga Batista ndĩramĩhe lift rĩu ngwĩraga mũndũ nĩ endaga ũgaikara ũgĩikagia maitho kabere na ũgakorwo wĩ mũndũ ũreciria na ihenya ndĩramera mũthuri ndũkeke ngũkue no nĩ ndĩramenya nĩ ngũkwama no nginya ingĩragĩethira icoka cia kũndindĩka ndagĩkwama koguo rĩrĩa ũrahũragĩra tũraĩ nake ndĩramwĩra ndĩrehotha na ihenya mũno ndĩramwĩra mũthuri reke ngũkinyie harĩa na harĩa ndĩragĩkwamire nĩ warangwamũrire. Asante sana na nĩ ndacokia ngatho na no ndĩratwanya tũrarĩ nĩ nyendaga twĩna njĩga tũtharagia tũrarĩ tũtanye mũmbunge wa Juja no ngwĩciria kwĩna mũcemanio wĩ kũu ndiũĩ kana wa UDA gwake rĩu na Ngandaroi na Mheshimiwa Sabina Wanjiru wacege nake ndarĩ haraya akĩnja nĩ gũkorwo agĩũka nĩ njũĩ andũ kwĩna maranegena mũno kũrĩa Thika Road ngwĩciria nĩ hatahuma na accident handũ ngwĩciria hihi borithi nĩ megũgĩteithĩrĩria ngwĩciria hena ngari kũringĩtwo nĩ rori koguo na kaũndũ kamwe injinia Ikua andũ arĩa maikaraga Thika Road no kũ ithuĩ tũikaraga ndiũĩ umaga mwena ũrĩkũ no harĩ andũ arĩa marauma kuma Thika tondũ nyonaga andũ amwe tutaga nao wĩra gũkũ marketing ta kuo maumaga na kũu mĩena ĩyo nangĩ nĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere
urakora no kirire either thaa 10 kana thaa 11 tondu wanyitwo ni ithaa taru guo ndakinya guku ndingikinya ndugikinya na rĩrĩa president araria muthenya wa ira ri hakwa mwene no njae kuga itigakorwo ci siasa uhoro wigie barabara iyo gukorwo ina express highway nginyagia Keno na andu mokite magakirira tondu we engineer ri o tugitanyaga Wanjiru wacege akorwo kinya ri we ndio kana wikaraga Thika Road kana ukire interest kana ko ni uri aratari ni wiguite inegene rire rikoetwo Thika Road uhoro wigie traffic ya rucine na hwaini development cia bũrũri wa Kenya irumagirira kana matura gukura Kenya marumagirira infrastructure development. Yes. Hindi ĩrĩa Thika Road yagĩire na gukorwo ni yatuĩkire dualized. Matura ma Juja kundu gwitwo Ruiru kundu gwitwo Thika ona Kiambu yo nyene tondu ona andu aingi a Kiambu no matumagira Thika Road toro moka kumenyitira ha muthaiga niho onaga ona niho yamba gutuika choked niho yamba kuhingira andu aingi muno ni mahotire guthie miena ĩrĩa ya Kamakis na andu na kungi guothe na magiaka bũrũri ũrĩa kuria ũĩ miaka ya tene twahĩtũka kuu tukona nginya Wambui Mĩrĩndũ ikĩrĩithia barabara umuthi uyu Wambui Mĩrĩndũ ekire mambogo kilomita hakuhi 50 kuma barabara ya Thika Road kuu kungi guothe kuiyũrĩte andu koguo it is the demand ya mieneo na mwandũkĩre wayo wa gukorwo andu ni marahota kuona nĩ kuo mangithamĩra ikoretwo ĩgĩthii kahora ika build up numbers. At the moment nikirona Thika Road ona thaa ici tũraria nawe in 2 years ĩgĩkoeta na any other solution jamu ĩrĩa njagia Thika andu mekwambĩrĩria kũrana kũu ningi matingĩhota kũra tona kũrĩa kũngĩ marathi kũrĩa na jamu to megũcokia kũrĩa kũngĩ marathi riu no manjĩrie kũra mwena ya Limuru barabara yatuĩka dualized andu manjĩrie gũthi gũikara na macoke na Kiambu na kũndũ gũkũgũrĩka na kũu nĩ kũrĩ thĩna nĩ ũndũ wa nginya heho tondũ mwena ũyũ wa Thika nĩ warm urorete na Thika Road yothe guikuru koguo is a bit warm kwerekeire ta kurathi Ikamba ta kurathi na Ikamba koguo riu nakuo mwena ũngĩ wa Limuru kiambata wakinya haho no tana kinya Gikuyu umenye nawe no wambania na nyina wa heho na ciana ciayo koguo there's a lot of dynamics human consider as they migrate ndia mara migrate na guthiire ni marora maundu maingi muno nyingi no bũrũri wa Mũgĩkũyũ ni turi thayo koguo riu kundu kuu tia Gikuyu atheri mekuo ni mundu wothe wahota kwandanduka no ethe handu ha guikara ni affordability kaniki. Affordability is also a factor. Tariu families economy ni raritoha derito. Na economy kiritohaga ri thogora wa muturire ugathi na iguru. Na thogora wa muturire ugithi na iguru ri. Mundu wothe wina family ri na ena ciana na ena maundu make ri ambaga gucaria wandanduku uria anginyihanyihia thogora wake kana cost ciake. Njira ĩmwe ya gucaria ni atiriri ugikombora nyumba Keno ri ti undu umwe no gikombora nyumba Nairobi ugikombora nyumba Thika ri ti undu umwe no gikombora nyumba kundu gwitwo haha Thika Road so o uria urona andu maratinda tinde kuona kuria ri ni kuthie marageria na mbere na guthi kwa ndandurwo we ungiuria ri Keno town ugura miona ri iroimire ku o rimwe iratubuka ni ureciretie Java no mathie Keno no iciretie Kafo no mathie Keno. You know, some of those are indicators that henado magihota ku afford kuingira manyue kahwa Java nikio marathi nginya Keno kumakora kuo tondu customer mafuataga development kana uigithia ufuataga mbia na andu mena tau kwena kafu ou agweta ri Ruiru nena muno Ruiru is busted Ruiru ni jihuru ungimirora muhasibu ciothe na andu ku guothe gutiri nginya kundu kurathieka ungithie kwaja mwena ucio wa bypass ni ukuona uria ndirakwira tene kuria twetaga kwa Ngina na kuria kundu kwaimaga kware kwajagwo mahiga na kuuri tene ndui gwari weru urorete na sewage umuthi uyu ni weru acha kuyuire micii minene andu mathire kuna magiaka na magaikara ku so solution ile president kushira ugire by June. Yes. Na hii no tunyitithania ta okitondokire engineer hayona expansion ya barabara iria hiteno ya Kiambu kana Western bypass kana ona ya guthie na guku Mau Summit tukwatukaga ati kuvatie kurorwo population totalu na korono ni yako ne kifakiri ugirona yako ne kifakiri na riu population yo yacoka ito ka tuvatie gukorwo andu amekite curious science aria makohota guthima makauga ati eri na barabara yo ya Mau Summit okay no ikia ivatie ko erere ni cigana ni undu wa hihi iserve taruta miaka 30 nguciria Thika Road kuratuika atiriri ati gutiathimitwo kana ivatie ko erere miaka 10 kana miaka 25 kana miaka 50 hari ugukuwa
harafu riri guiterera igacoka igakinya haha thikaro haha Pangani na hau ri igaitwo itondu barabara icio bati ukorwo iri solution uyo ni njira imwe regi mauga ni horo igie bathi aguma kauga kugia na reri ta mundu tayo cerete ri tubati gwika atia horo rero wa mane ati tungikorwo ta bururi tuguthi na mbere na kuigithia kana hihi ku deal na issue ya population gukorwo igithie na iguru kana jam gukorwo cigieko tutingihota kumisolve na gwaka bara tondu ugutwara waka bara the long lasting solution ni gukuheana kindu gitagwo alternative means of transport reliable alternative means of transport ungithima bururi macio maroraya ri andu mathia wira nginya na meithikiri ni tondu tunginya haria muithikiri utwarithagerio ri gutire kindu kigekegeraga hotiga muithikiri koguo ni mekite mathabu makamenya ngari ici gutire hindi magacihonia barabara makamenya no makirietire ta riu uguo ona gugu twina nginya indo ta boda ungithima bururi maria mangi you have been given an alternative kiria no muno ni kindu gitagwo mugithi mutitaga mugithi wikago guo guo ni uri goro no ungithima bururi maria maroraya na maria mathiete na mbere maria manekora hatikaini teno twinayo kana hithi thini wa crisis teno twinayo ri mabako make sure kindu gitagwo public transport efficiency is at the highest level nigetha mundu ta wa Ndiritu kana hihi Bote kana mundu uri ongi one gitumi gia gutiga ngari yake mucie no nginya muhe so wabe umenye efficiency ira thini wa public transport ni iramwitikiria icoke ikorwo ni irakinya kuria guothe arenda ungithina mugithi uria tuthiana naguo kuria ruraya ri ugaga gucuka mugithi uyu hana njoe mugithi ungi hana nigetha unjige hana ukoraga gikoroka kwa inoro ri hena station na haha thutha koguo urabatara gucuka station ino ina haha thutha ukawalk ndagika 2 kana ndagika 3 ugoka haha no mugithi ucio na nduna connectira town uri ugukaga na haha thutha ri ucukiire Githuraia gikoro kumite Thika wa haica wa guka haha so na time ndihitagia mugithi ungicerero ndagika 1 we ungicerero ndagika 1 ukora mugithi ni wakura ugweterera ucio ungi so ugakoraga efficiency of my improve it na who is the investor ikoragwo iri thirikari investors ya mabũrũri macio mothe ya that public transport is one of the biggest incomes ya mabũrũri macio ongethi kundu ta Dubai ri kambuni ire yonete transport meta RTA ri kambuni yo ni ya thirikari ginya taxis yo onaga ginya imwe thirikari ne yonete but the way they are managed is so efficient ndongehota guthingutika between thirikari na ya mundu kiumbe megithio yothe ni ya thirikari icio ciothe meta Trump nginya cia guthiuruka tauni nginya riu makinyete handu nona tauni ya Nairobi uria igana ungirwo ume GPO wikuruke nginya Girogo ni kuraihu ungigakinya ni guthi na ndeka 30 ni uyu guo kuhurwo ciande kuhurwo ciande na maundu maria mangi na kungiguiyo na kungigwikwo atia no kungithima bururi macio mathiangite kugu ndurabatara guthie maguru kwina kamugithi kangi karathiuruka ku tauni na no mbeca karathukuma ugaga gathukumagira thirikari mbeca cigana the government of those countries make so much money by putting efficiency in public transport ugakoraga riu the way to go in future taru ni twageretie gwika thikaruri ni ageretie gwikiro BRT that project never took off no aririkana makigeria kuga hena rimwe mo dedicated ya bathi it never took off ni undu wa interest tondu guku Kenya yagirire ni go privatize riu andu amatatu makoragia atiriri reni ire yatuika reserved ri no kumi operate iko-operate ni kambuni iriku ikorwo ni thirikari yokaga gwithondekera no ungiathire kuria thirikari kiuria no gutire project guku tusetete systems citu ati thirikari yo ndengera ni kindu efficiently na effectively to tikia mundu nekio it is deliberate nekio nginya tha ici turageria go privatize hindi gitura na haha ndirakuriria atiriri niki kingigiria twanjie gutumira mbeca cia thirikari guthondeka iganda icio twiraga andu moke mathondeke we have billions and billions of money niguo angikorwo fiu nyandaro kiganda kiria kirabatana ni kiiria na ni twaga muigithia ri thirikari ingioya mbeca ciao yake but the problem is how to run it tono wona gore parastato iranago okwaje so andu magakoragwo atiriri our culture especially ya mundu uri urarutira wira thirikari ungithie gwitu maigani de permanent and pensionable koguo na thina na no akawega tondu na nikio turoiga ona andu magithurwo ite-ini ri tukorwo tukirora na thamu no ngigetereire muheshimiwa tondu ne ikoretwo ari kuria urakienda guthii na nikuo nake ikoretwo ari niguo turania ati competencies no na competencies tutaru riri turaragia na murata wakwa athekagia kanjira ati tukaritaira Boeing autagira wira na airline icio cia roraya riu twakoretwo tukidiscuss riri ati niki Ethiopia yathondeka kiharo kia ndege
kia 1.6 trillion you can owe are you aware muri Addis I know they are doing it dio na kare mareketie no ndakuga atiriri ona kiroto kio kinyi yes no gakora ati servicing ya ndege cia Boeing ile kagirwo ku kiharo kiu kiao yes eheria yo thie Cairo Yes. kwende ndacerete bururi ucio na ngiona Cairo iria nguru nyukeke nginya hakuhe mathaa manana na inege ne chaos it was chaotic yes no ngirora thaa ici ri mena kindu kiretwo New Cairo they have a new Cairo haya riu ri tanjira atiriri engineer ini kuo nawe nguteithie ungigagithie kuria ukaragia no koneka ta uri kire mundu mwega no tukire tuge atiri okay Nairobi ri ni town tu yekorire kan ni town ya ribangi no tugie na town ingi tariu ni ngudirikana muthuri murata wakwa etagwo engineer Dr. Isaac wa Karanja akorwo urban planning guko University ya Nairobi yes nio methirwo ni thirikari ya Rwanda magithie kubanga mitaratara ya uri urona Kigali hana na other towns ciothe ya ngari ya ki riu no tuikare thi tabururi turani atirire okay Nairobi ri ni auda wera wayo no tugie na town ingi no tugie na no tuthathaure town ino na tucoke to devolve functions ici cia national government ati tonginya uke gukiricia county na kuria kungi no one services ciothe matura mangi handu hautira tuki congest town we ngucia tondu we muturi wa Nairobi ino ni uria ihana it's very chaotic umuthi uyu ni andu aria mathiaga town matithiaga ni kwenda mathiaga ni kwaga option ingi tondu wa mbere ona guthii tariu town ni njui ndungitiria no uthie wone ka parking no ona ukibaki gakari gaku kunduri shua ni uri gakora kahana uri gwatigite koguo nduramenya ona nginya wambe uthie urehe imona iria ukora kucietagwo parking boy wambe uthie marihe na kanju wi hau wambe urehe kanju mbeca cia ucoke na wacio marihe ni undu wa security it is a very disorganized city as it is right now koguo kugikora no tuone option ingi ya gukorwo tukiuga ati no to develop another town elsewhere but who is to develop you see maundu maya mothe masacceedaga andu aria ona makedevelop new city tadu ngithie Dubai they have adopted a very good culture I mean strategy marathie makanyita universities makamera gutire university turenda kuona guku town ni twamuhe mugunda mwena uria ungi muthimo wake universities makamita academic city so ugathie ugakora universities 20 within one area but those universities no ginya develop their own ecosystems tondu arutwo othe ni marenda kuria ni marenda guikara ni marenda gwika atia so biashara ingi iria associated na kiria kirabatarania ri ciothe ikagucio na kou maka develop a whole new city egeto academic city koguo we waiga ni urenda guthie ri urathie academic city na ni desert ni maaroketi no kiria kiratuma ma succeed ri magathi makoiga ehe ni turenda kumenya kuria Google na Microsoft na aria angi othe mundu Silicon Savannah itu ni turenda kumenya makameta media city magathi makamucokia kone ngemo makoiga inyuothe muguthi mwena uria you are all licensed to be on this side ndongethi mwena uria ungi koguo riu gakoraga atiriri what they are doing they are trying to and you know they have old Dubai and they have new Dubai koguo nao no mekite uguo na no monete so riu makathi magekira efficiency muno thiini wa planning iria riu njeru maroka nacio so they have their own challenges on how they are planning so ugakoraga atiri ona guko gwitu ri it is still working but in private capacity tondu kiria gitarutaga wira guku derito na ojetekeria ngwire it is government thirikari in Kenya it doesn't work is a mogre ne ke mukirwagirwo tu andu maigire ku mate kumenya exactly what are they looking for and I want to tell you why because the person who is in charge of all these systems planning implementation and everything maundu ma mothe na kuonera andu kabere it is the government that is why you exist in the first place why is Tatu City a success story because there is no government inside there ogethie Tatu ndogitekia onoriga wala how did this happen on tutireciria development ikinyete ha Kijani is full the industrial park is almost full they are developing now the city buildings are coming up every day beautiful buildings roads networks fantastic how but the government is not able to do that but they have the money what do they have nitucoke haria tugire uhoro wigie capacity tondu wajira the competencies we are talking about what we have been doing for the longest as a country Derito we have been promoting a lot of people to their what we call a level of incompetency. Look at the process. Na nituraritio muthenya ungi na andu kuria gwitu macina ndiramera atiriri. What is the current process ya ku identify readers? Aria meuka gutuonera. What is the current process? Na ni unjiraga uhoro wayo na ni uthomithagia haha university. Ukanjira arata aku ni marakwira ni hindi maracokaniria mwere. Marawikira haha. Nigetha macoke makinye kuria mauhurunje.
makiohuruja what happens ndirari na njamba cia kure gwitu ira handu hetagwo Mwangaza mwanake omwe aranjuria very concerned aranjuria atiriri tungika atia tunine raini ici ciaragwo cia kuheo mbeca tondu nima gutiri mundu uta mbeca ciake muhuko atakumenya kurenga. It is the process. It is a process. It is a process mutumagira ko identify who will represent you. That is wrong. It is faulty. The process is faulty. Omothi oyori, the most competent people, those very competent people you know, they are professors, they are everything. Go and tell them today, ohorera rata atano ako. Tone joini uri network ijaga. Ado imena capacity, omere ni reda marugame oigure me ukwira. Direda oike that particular test, oigwe ado acio me ukwira. Me ukuria ki siasa. Ni digera kuigwa horo wa siasa. But it is the fundamental thing, foundation, iria twagire ni gwaka bũrũri nayo, no ndurenda guthi go participate. Urenda kwaragia wi haria nja. Tondu process area identify to ne wajiko ya gucagura no ukumurugamirira ndiri mundu ndira attractaga woji ka attract yangi na kundu na kuu mundu akamenya riu no rire mwena wa siasa na maundu maria mangi umuthi ucemanagia na andu a siasa magakwira ni njui ni ukundoria na maundu maya no ndunginjoria gugucambia tondu gugucambia is a currency thini wa kindu gitagwo siasa no andu aya professionals matirenda gucambia na mundu ndarenda kurumwo mundu wa siasa umuthi no okire we kimero haria athia kurumena ahenanie undu wa ona nduri waigua we ona mundu uri ura describe ona ndomoi no ni we aroiga no ni siasa ari horo wako no we nduri waigua ona ndui niki ona you have zero idea what the guy is talking about but he's referring to you but it is politics as long as ni siasa we can justify anything we waigo ndu kana we kondu not to justify na riu ugakoraga atiriri umuthi umucaguraga comedians andu aria mareka ati tariu tarora andu a Nairobi riu twarie maari na nguhena example ri no uringithanie Sifuna na Jarango how would you be a Nairobian ati no reci ati no urute Sifuna na niwe unjiraga ndukanarute nguniko ikire mucakwa ati urute Jarango amine Sifuna senator wa Nairobi Jarango process toragira atumia ugikorwo ni wenda kugetha irio ri ugethaga irio atia ugethaga irio na chimba kahura haru marima harabebe ugacoka kukuri matatu ugekira fatara utanyite gaciara nigetha urie no ngithio cemanie na getira kana ngabo teme marimo hande ri ucoki ugoka kurora ri niki ugakora you will find nothing riu ithuĩ tuhandaga ngamba-ini ta guku kirima-ini ati tondu mundu ni aretwo gakina ngani arathiuruka guku akiheanaga mabuku na nduramenya ni kurathie atia ucio mugacagura. What can that guy do? You have not even interrogated. If you do not change the process, the level of competencies adu amo corona me competent ya moko mugicagura ri me ukoro mari nini muno na me ukoro makinyiha muno no ukoraga concentration yo there na ni ujira go no kangania ri thaicio na cia saidira hurwo ri ni gite gia president. Sometimes we turiganagirwo kwina ite nyingi muno by the way cie kure macinani cia bata nginya gukira gite kiu gutiga president because ward yanyu na kana constituency yanyu kana county yanyu it's not the only determinant factor on who becomes the member the president. President yaradita maino kuma Madera ginya turuka na kuma turuka na ginya Ramu kuma Ramu ginya mweno ginya kodo wito na kwa kuria kore akienda gwa Taita. You are electing one person, all of you, na gutiri hindi mugege na convergence of mind inyuothe nikio kwina kihitahitano. But you people kore kwanyu ward ine yanyu ya mata ya kirita ya kuria kungi constituency yanyu ya kieni ya kuria kungi you can have a convergence of mind mundu ya mugucagura. You can define ways of which ginya mo interrogate. Why don't you get it right there? Mwabe mu make sure how niho mwaba ko get right on who you are electing. Then from that point onwards mugerie ri kuma atiriri twatumira process ino ku identify mundu uyu taruga mautonda na ginya mheshimiwa nake ni akinya tondu ni ngwendaga urore uhoro igie riri tukori uhoro igie competencies na turugire maundu maya ri wega ni atiriri na kindu kimwe kingene to no ndathirũka ngoguo ukaigua ri aru mamberia kuri uhoro igie competencies na aria mareciragia hi mahota kuhonoka ni undu wa ruhugo hi ruhugo rwa kuta wira ta riu ri tuko tunyita mheshimiwa ri ndikukuraga nitoko twaguhutia uhoro igie New Cairo na wakejero nginya uhoro wa Dubai tungura kiharo giki na njona mheshimiwa na yake igua ri Ethiopia ri igwaka a mega airport yambagiriria January 10th 2026 no me mahũthĩra mbia cigana 1.6 trillion cia Kenya no ngĩcura nĩ kĩndũ $12.5 billion. Yes. Makauga atĩrĩrĩ
location ni kundu kwetwa aga Bishop ni ndiramenya ati akuretwa gucia ni south east of Addis. Yes. Capacity designed to handle 110 million passengers. Phase ile makauga makwambiriria phase ya bed expected to be completed 2029 2030. Magaithia na mbere hiyo ri capacity riu ya passengers muthuri uyo hindi omekukorwo make na passengers 60 million. Infrastructure, of course, that 5 square kilometer site it feature 270 aircrafts ndege. Nikio raigua Boeing makenda guthie kuo no ikaikuruke ukore design, of course marakiuga ure gwikwo no ame igukorwo mega airport city, hotels, cargo facilities na shopping malls. Connectivity, of course makeri horo iginya reri 38 kilometers high speed railway. Financing makero Ethiopian Airlines ira fund 30% within ni thirikari otogutroiga na remaining 70% international lenders including Africa Development Bank. Riuri o aya ni andu mari haha ruri haha rugongo itowega kuyuria tere neto ithu twari horo igi kiharo gitu ri ndege ni igagioka haringi. You know, tikoro itigoka tondu Kenya at itself is a destination. What Ethiopia they are trying to do, Ethiopia marageria gwe position as what I would call connecting city. Tado metago Heathrow, Korea London. Yes. Kana ona Dubai hiyo, it's one of the things that have made Dubai to grow. Okay. Because tiado igi oguthikiriria mageka ngenda ciao, ukaigua mundu agikwira ura connect, uragerera ku. So one of the things that I can associate with that dream, kana kiroto kiu gikihota gukiassociate na andu metago Ethiopian Airline success. As you know, that airline has been growing. Na ni koretwo igikura na njira nene muno. To an extent ni yaki overtake Kenya Airways tene muno. So once an airline grows, ni koragwo ikihota kwigwatira destinations nyingi muno in terms of kuria rathi. Na hindi ya yakoro ina destinations nyingi ri connecting irageria gucaria umuthi ona ngibuku guthie Dubai ucoke obuku Ethiopian Airlines no uri kinya Addis. No uri ukira Addis. So what they are trying to do, they are trying to actually take up that position nigetha mageria gukorwo mahana tario makina airport ni determine first na runway. O uria uje kia ino na tuge ya ina ni ugutwira runway imwe. Hau ndoka na mbe origaniro tutire runway multiple. No ugithie kundu ta Dubai ni gukora ndege ithano ikiumbuka at the same time. So ocio niguo ndumwe marageria gwika. Now they are trying to develop an airline where they can have 4 or 5 or 6. Okay. Tena the rent of the runway ni determine ndege muthemba uria kugwa na size ya ndege no urito wayo. Kuri ndege itangigwa agikorwo size yaku ya runway ni nguhi hanini na uraihu wayo no kunderu wayo determine no mugunda. So I would try and say that Ethiopian, they are clever. Positioning. Of course, they will be taking over from what we should have done earlier as a country. Okay. Tutegutumira ndani tondu nginya no igwe Ethiopian airline yao ri wanjira ni era invest k 30%. Acha gene international renters. Those are KQ ri tutura tumeheaga bia. Okay. Tumetaga bail out KQ. Riu kindu ona ndakwa KQ invest 30% ya gwaka airport ije. Na tondu Kenya University maralo mauga atiriri ni mawe engineer ne metikira. Ucio ni undu umwe marikia tondu tukoragia maundu macio niguo na tukiuga ona discussions iria irathie na mbere thiini wa bururi uno nginya tukora maundu. Ngika kinyito geni mheshimiwa Sabina Wanjiru Achege. Sabina, karibu sana. Asante. Uri oho? Ndio wega. No nginya ngakiriria tondu ari mbere yako. Dikira kana dikideketa. Karibu sana mheshimiwa. Thank you. Apole sana. Muthi gafuna ndigakinyitite wega koguo. Mathaa mahingicana no ndacokeria Ngai ngatho ni gukinya na erori giothe inoro television ndimageithie kiroko kia umuthi. Ndimere thayo muingi. Ni undu mwega. Ukiri oho kuma ndwini wari tuike deputy president. Na hii kione kigugitikire gya kuona okoro muthenya umwe no gigacoka ringi. Kwiragwo kiono kino no gicererwo no guko muthenya umwe ni gakinyanira. Nigo na gutonya thiini wa debate to mheshimiwa, by the way wambire wakire thiini wa media ucoka utuika maitu wa county tamu igire na riu nominated. Yes. Koguo ona miaka 27 wakona miaka 15. 2027 ngakorwo ndi Ũteti-inĩ miaka 15 na gutuika mbere yo ndiakire muteti at all na ndieciritie ni ngaingĩra Ũteti-inĩ
ona ndiarĩ na meciria ta macio ati no nyingire ũteti-inĩ tondũ ndakĩrĩ mũrutwo ngĩambĩrĩria kũmemerekia the university mwaka wa mbere nĩguo ndambĩrĩirie kũmemerekia no nĩ ũkĩ hau thutha hanini ndakĩambĩte gũkorwo ndĩ media-inĩ also na ngĩthaka mĩthako ya ngerekano koguo nyumĩte haraihu nete tausi ndambĩrĩirie tausi ndarĩkia form 4 ũguo ndambĩrĩirie tausi hau nĩho ndamenyeire ũhoro wa media ngĩkĩingĩra kũrĩa station ĩrĩa yakĩrĩ ũkũ ya mũmwe ya KBC na kũu nĩkuo ndamenyeire ũhoro wa ũmemerekia ndambĩrĩirie na tũmĩthako twa ngerekano twa radio ya Gĩkũyũ na ya Gĩthweri na ya Gĩthũngũ gĩthiĩ ũguo ndaingĩra university kameme kĩambĩrĩria hau nĩho ndoneire wĩra wa ũmemerekia rĩu ngĩgĩtuĩka mũmemerekia o ngĩthomaga wautaga wĩra o ũgĩthomaga ndathiaga thukuru kuma thaa 2 nginya 5 ngacoka ngĩka program ya ũtukũ ya kuma thaa 3 nginya thaa 7 cia ũtukũ hĩndĩ ĩyo mwamĩtaga atĩa therera ona noguo wĩtagwo ũmũthĩ na ngacoka ngeka program ĩtagwo itaha rĩa muona noguo wĩtagwo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndambĩrĩirie program ĩyo mwena Gathoni wa Mũcomba Gathoni arĩ mĩaka 2 mbere yakwa university twathomire nake Kikuyu campus koguo arĩ mbere yakwa mĩaka 2 arĩkiri mbere yakwa no tũkĩambĩrĩria twakĩandĩkirwo hamwe na tũkĩambĩrĩria wĩra hamwe na rĩu mũrĩ ateti no nawe ũgĩtonya ũteti-inĩ mbere yake nĩ ũhoro mwega mũno mbuthu ũyũ nake etagwo engineer Ikua wa Mbote nake aramemia gĩtĩ kĩa mbunge gĩa kũrĩa Ndaragwa nĩ wega mũndũ kũgĩa na kĩoneki na niĩ nĩ njugaga mũndũ angĩigua nĩ etwo warota no nginya waigua wetwo wĩna mwĩto ũkaũrũmĩrĩra na nĩ wega tondũ twĩragwo mũndũ ũtarĩ na kĩoneki rũciũ nĩ mũndũ ũtarenda gũtũra nĩ mũndũ ũtarĩ na mũtũrĩre na nĩ wega mũndũ aigua akageria tondũ na niĩ hĩndĩ ĩrĩa nderirwo niĩ tuĩka ndiagĩire kĩoneki kĩu niĩ ndokire ngĩrwo nĩ andũ a gwitũ nĩ marenda ndũgame na tondũ ndetigĩrĩte mũno siasa na harĩa ndahutanĩte siasa mũno no harĩa ndekire show ya kĩroko ya cũrũ au nĩ gũkorwo nĩ ndahostire ateti ingĩ mũno 207 nĩyo exposure tuge gwĩ siasa no siasa yakwa ndĩarĩ ya ũteti yarĩ ya gũteithia andũ aitũ tondũ wamenya 207 ũrĩa gwathire kũu ndathire mũno mwena wa Rift Valley mũno Moro Njoro na Ikuru na nginya tũgĩthamia andũ aitũ arĩa mathire na kũrĩa wĩyũmĩrĩrie twĩna hĩndĩ ya mheshimiwa arĩa makĩrĩ kuo nĩ Mwangi wa Kĩonjũrĩ na Ephraim Maina kwani nako katiarĩ strong na no njuge hĩndĩ ĩyo yarĩ strong yarĩ Mount Kenya MPs na chairman wao warĩ Ephraim Maina koguo nĩ twekire maũndũ maingĩ mũno nginya twĩkara mbere yahotire gũkorwo nginya ciana iria ciahĩrĩire kũrĩa Kĩamba igĩthiĩ thibitarĩ kũrĩa California koguo twanyitanire nao niĩ ndĩmũmerekia no harĩ na bado na strong team nayo yarĩ ya athuri metagwo agema ũngĩririkana athuri metagwo akũgũrũ athuri acio nĩ athuri manyitanĩte mũno marĩ na strong team metagwo agema koguo agema nĩ marutaga wĩra na members of parliament no othe marĩ independent na koguo niĩ ndathiaga kwĩrutĩra ta secretary wao ngamandĩkĩra maũndũ ngagĩtũmwo niĩ ndarĩ o kana ga gũtũmwo ngerwo thiĩ hana ikona ngahota gũthondeka mĩtaratara yao na koguo hau nĩho ndahonire ta ndagĩa na ĩyo introduction na hĩndĩ ĩyo mũthuri witũ nake Jamrĩ Kamau nĩ arũgamaga kũrĩa gwitũ Kĩgumo koguo ngĩona mũteti hihi ngĩsupport hĩndĩ ĩyo tũna nĩwe mũnini na akĩrĩ na andũ magĩbinganaga nao ndamũthikĩrĩrie ngĩona tarĩ mũndũ wĩkũrora kĩoneki kĩega koguo ngĩthiĩ ngĩmũsupport out of nothing itarĩ kwenda kũrĩhwo itarĩ kũringĩrĩrio ngĩmũteithĩria tondũ ndarĩ na background ya media ngĩmũbangĩra campaign na akĩhĩtũka koguo ahĩtũka rĩ andũ arĩa twekaga nao campaign gũkinya 2010 nĩo mokire kũnjĩra rĩu tũreciria we ũkĩrũgama gĩkĩmũrĩ gĩsupport mũndũ atĩa mũcoke mũnjĩre njoke ndĩmũbinge rĩu niĩ ndiũĩ ciaca icio cia njambani ũkũka kũmũra nĩkĩ arekire rĩgũrika twacemania nawe ũgĩthiĩ kũrũgama twacemanirie harĩa Boulevard mwenake ukiambĩrĩria gwĩka campaign congratulations aiko harĩ mĩaka 15 na constitution igĩka wega tondũ nĩ atũire gĩtĩ kĩa women rep kĩrĩa ndacambire andũ a Mũrang'a wega mĩaka 10 na nĩ gĩtĩ ingiuga kĩarĩ challenging no kĩarĩ o gĩtĩ kĩega tondũ nĩ gĩtĩ kĩarehirwo kĩ affirmative action seat no gĩtiarĩ well thought out tondũ wĩ MP na mwĩ thĩinĩ wa bunge ĩmwe na MP arĩa angĩ no MP arĩa angĩ mena CDF na inyuĩ mũtirĩ koguo kĩarĩ gĩtĩ kĩa challenging na no nyende gũcokeria ngatho andũ ta Kajuju Nyoka Vi ũrĩa wakĩrĩ wa Nyĩrĩ arĩ women rep twagĩrĩirwo mũno gũthondeka watho wa kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo National Government Affirmative Action Fund though kĩgĩna kau nĩ kani nĩ milioni 7 gaf nĩ milioni 7 per
pa constituency ria constituency yerwamite kiumbe korwo na milioni makiria ma 250 cia development koguo ukona gaka ka governor wa social it has nothing to do in the development ona gutuka tukigereria mundu wagea na foundation na gatu mundu turia tungi so niguo ikinya 2022 ndiakirugamire 2022 ndathire kuruta wira na muthiri witu the late Raila Amolo Odinga na githie tukigeri kwa hisa kirima nake na ngai akideithia ndari among the 10 aria ma shortlisted to deputy president atumia twari atatu ni na mathakarwo na mutumia witu Charity Ngilu mathagi korwo nwe wage guhotanire gukorwo kurigana na experience yake high age agikiuga ndio no tweterere no ngikirweterere hatiri thina no nginya ugeterera no kenyihia tukigeria twageririe kwambata kirima twicirwo na kura 200 tukiuga sie kubali kushindwa sio mshindani we live to fight for another day kula ndogiga atiriri ati kondo wathurirwo ni itingare tutingiahotirwo na vana beri no riri mau ni mahoya mega tutoja siasa ile icio no mau ni mahoya mega no ni juga atiriri ni ndiri regret juga everything has a reason na it was a very good exposure na experience yakwa na ngimenya kuingirana na andu ari angi na ngimenya rimwe mundu uriaga na giciko ndoi mundu uriaga na moko ni ahiaga na ngimagara ngirora bũrũri wa Kenya na ngiona rimwe ni tukuaga maundu mamwe for granted maundu mamwe ithuĩ muno ingwenda kuga mwena wa gwitu especially Mount Kenya region privilege imwe twina cio ari ange matiri na tugacokagiria ngai ngatho muno na tondoka ngimuthikagiriria ndaigua mukiori uhoro wa Kenya na bũrũri wa Kenya uri uikarite ri ni tukwenda tuikare handu twike kindu itago reflection kana twiteka mucamanio tutige gwika tu maundu turia twitagwo twa short term kana twa gukenia andu short term ukaga kuona kioneki kinene riu andu maendaga tu maundu turia ungirora andu aingi kwina tumirio kwina tucu kwina tuindo twa naihenya turia tugukenia andu tha icio kahurwo ruhi then what happens about tomorrow project icio mukwaragia mukiari horo wa mabũrũri ta Ethiopia mabũrũri ta Dubai was a desert na ngwiciria no ngiathire kundu ngigecira gwi kindu gigakorwo kuo na riu Dubai ni economy iguru muno makiria ungirora rukuru ta Qatar ti ati ni andu ona kou no kuhana ro ta Dubai no ukarora kioneki kiao onogo ni andu ta Ethiopia kuringana na uria marorete ni maikarite the magaika strategy mana magabanga no ithuĩ twikaga tu maundu tondu andu ni metia na tugakorwo gutari na proper communication ogoro ta hindi ni tugenda kwandandura airport itu undu othe nginya ri expressway no yakagwo na no njire ndundu uri ku Kenya uri wakwo wambiririo kahurwo ri ona expressway giakwa tukai hicio ni mbeca ni family ngania marenda kucaria mbeca cia urithia kwa muci andu marachanjwo barabara niki but when uyo no ogo no magarete ukona nginya mabũrũri maria mangi ni kuri tollways ni kuri barabara iria ichanjagwo na ni iri efficiency yake taru ngirora undu wothe mundu agithie airport onore mathaa maria mundu ateaga jamu-ini ukigatuika ni gukinya Mombasa road no gerete expressway you save a lot uga save time no uga save nginya maguta maku ma ngari no rimwe Kenya kaundu wothe goka no nginya ga criticize ndio kana ni modi to ya communication ni karwe tari njega kana andu mendete kaundu kana hinya na nikio nginya siasa ru hari itukinyetie derito itu ni ngukwira andu maga gucenjia tugutura tunegenaga tondu waki ithuĩ twendaga mundu uri guka onogoro no gukiuga kaundu karege gukenia hore ruhi no nduneciria atiriri mundu tondu ni oka acambia derito ri we mwenyewe ri we mwenyewe ni kiagitwikira kana ni kiarenda gwika riu twikaga siasa icio cia ndigocenda for lack of another word cia ruhuho cia kimundu ni gioka riu ihinda-ini riri ni uhoro wa kagoti ka blue koguo ithuothe turekira blue no gondo ri gwikira blue we nduri ki nduriho matinarora muthuri to wajira na engineer angienda gukari angiuka gwitu kana enda guka ku offer no as long as engineer de gufitika otine kau ka blue na kagoti kau ka ruhuho kau goka na ringi karuhuho kau goka kari nene na ringi ona maundu maria karuhuho kau karoka engineer ndangi associate na mo tondu we ni focus na he maundu maria angenda gwikira andu andaragwa riu ukorera ha koguo nikio tugutura hingo ciothe turigiretaga tweka ithurano mieri iri githira ukaigua andu ni mambia kunegena twerirwo ni twahenirio ana hakuyo kiuria kai mukiri ciana kai mwituraga muhenagio tondu twendaga kaundu kana ihenya ithu twendaga kaundu karia karakoroka tukakirika kahururu hina ihenya muno no tutirarora rucio tutirorera capacity ya mundu uri oroka na nikio onaga guka kiruho kiu no muthurirwo ku hindi
tuika ni kamotho ugite akauga ona korwo no ngui yarugamire gikira kagoti kau ningi athurirwo I think ari miario aritio ni the rate kamotho actually ari onaritie ona nginya hindi ya kirirembe akihostwo ni kamotho ne gathono wa motion so you can imagine ati andu itu matirarora wigiririki kana giti kiu murenda kuhe mundu ucio ri athie bungere ni ekuhota guthi kumwari ni ekuhota guthi ena maono mariku na ni wega andu macenjie riu nigenagio ni mwe ni democracy sta America to ukora ringi mundu ni totally Republican kana Democrat although there are few independent people no moka mundu he maundu maria we etikitie no nugu angenda maundu mekona koguo we guthio na thie bunge ndagicenjia tondu nugu angenda gwika no ithui political parties citona haria turi muthenya wa umuthi cihanaga obathi irio ngiingira urugame stage igukinyie macako wewe imari igioka ri ukaingira Nijue ni tuko tukiaria ndeto icio ona ithaa riakwa riaketwo ni kwenda turore horigie capacities no kwenda kwira andu muno meriganirie ati kuna githurano kimbere githurano mweri 10 na niguo andu maratinda makihitira tukamuingata ndathikiriria matoro maingi nduraigwa andu makiuga ati tugathurana ngania ni kuingata naigwa kuingata mugikuwa ati ni kuingata eke tuure icio tukwaria ithari ithu turakeri mwana president muthenya wa ira yes na twaria na engineer Moses Karajajira ona ngandara arakinya tondu nguciaga ni kwina ngari ya gairi ganete dio kana githura ikana nako neta president tondu no agiuka ri na morani nake muthenya wa ira ri araugire te horo wegie Thika Road tondu na bata araugire gwikinya September expressway ni kwambiririo na aracoka aroiga ti andu maramwitirie ni kuringana na analysis iria ikitwo na we mwenyewe arona he bata tondu design ya Thika Road riria ya designirwo ni hakorwo na thina especially andu magikinya habanga-ini tondu ungiona barabara yo hari hauka guthukira muno ni guka kuingira tauni barabara yo korwo na raini nyingi muno no yuka haha kuma ha muthaiga andu akia moka makeitirira makagera hau rungu nao andu aria mekumite Thika nao magoka magacamania koguo banga-ini ukiambata hau niho ru ona ngari ciothe ni ciarugama na igagithii wakora nginya rimwe ni guthie jamu kinyo hakuhi nginya na roasters na guthie na kuguo mbere koguo arauga we mwenyewe arenda uhoro ucio wa decongestion ya Thika Road number 2 andu aria mari Thika Road kwiciria hindi ria yagiakagwo na aria mekuo thaa ici kwi estates ciukite nyingi muno ungirwa taru hakuhi Ruiru na Juja yothe ru ni nginya migundore yothe yari ya kahua yaihurire andu ni magurite na magaka manyumba mao uthio nginya ukinyoro Thika Greens utana kinya Thika Greens he handu hange ningi fins kwa marambiri hau ikinya Blue Post ukaingira groove Thika Groove na uone no micigi koguo ni kuonania ona ituge miaka ingi 5 10 gukinya barabara iyo ngi agwiciririo wega ni gukorwo kuri na jam nene muno makiria na ni ukiye mutugo witu ithui tukorwo turi andu 8 to 5 koguo andu othe maumagira kiroko magauka na Nairobi at the same time magacoka makainuka at the same time gwicirio na kurora hihi ria turaruta oro economy itu ringi kurwo 24 hour uria hihi gukinyite handu covid ni atuthomithirie maundu maingi muno ati to nginya hihi andu othe makainuka magoka wabici kiroko na makainuka hwaini na gwiciria kambuni imwe ta Safaricom na kambuni cingi nene ni mathite makiadopta goguo ati no urutire wira mucii provided wina computer yaku no hote kuruta wira na makiri na the ways of monitoring to no nginya andu othe maroke na gwakinya hwaini macoke ko no nginya tuikare thi twicirie nkio nduga no nginya tu plan ungirwa tauni citu ciukaga tau ungirwa tauni ta keno yokire ni tondu hari na gavetro kari hau igakage mwana riu agitwo keno na nikio hetagwo keno hau no taro riu keno ria hahana thaa ici riu ono ugoka ugatuika riu ni ukwenda kweheria tondu riu bara ikorwo inyitanite ha no nginya hari kinya one day one time thoko yo korwo hau alongside the road hau ni yake no yaneneha no nginya rieherio no ekeherio atia ukahota gucommunicate andu acio atia ukacoka ucokio mathondekere thoko ingi atia andu magie na vision ya kuona atiriri to nginya nyenderie bara ngiuragirwo niguo mundu okiagure tondu ungifatara kindu we ona umuthi ni ne nyumaga na ngathio iciri na ngathi gaingira kundu ndukaine na ngagura tondu kindu kiu fataire ko to nginya njige indo cia kwa barabara niguo mundu okiagure no kuthondekwo decent na thoko njega muno andu marimenyaga nguka park ngari yakwa kana nguma na maguru njuke nyingire floor ya mbere ni nyanya ngoro niyo ndiracaria ya kere ni kina ya gatatu ni nguo andu magathie andu mamenyere ati uria maturite mekite maundu no macenjie na matiracenjia niguo mahinyiririo maracenjia for their own comfort na tukeheria rugo ni accident ile wona ngari ingi urabara igakora andu aria maigire miariro bara igokaininite mioyo mingi muno makiri twina mheshimiwa Sabina Wanjiru wacege na injinia ikuwa ntukwambiria maundu macio guciria ucio ni debate ungi guciria no tugwetha
ona horo igi Kenha na andu aria mandiraga na maundu macio nguciona no ukinjirire engineer ne Mbogwa Mbogwa niwe PS niwe PS engineer PS umwere no twende ni undu wa kwaria mabara macio mothe andu itu mambiririe kumenya nete kurathie na mbere uhoro igi compensation wakorwo ni ta timeline wakorwo ta president one uguo niguo kana ni ata kuma macio no mwire taru uhoro wa ucio wa barabara ri muthenya wa Thursday chairman wa Hawkers wa Royson body ahurire thimu na hurira thimu ndari bunge igwo turekaga budget code gyo tiri guthine ndagathi hau Roysambu na kinjira atiriri one mahetwo notice na makirora megwika no he Ũteti umokire kemara matikehe ure mukamgaro ni siasa ni kuingato muraingato ni kumureka riu rira kwa mumuru kuria Githurairi ahuragira thimu kunjira tucaririe andu akenha moke muone uria maturite twehere na uria matuthimeire kana nihe kana ndahurire engineer Kimeli na ngimwira andu acio a Roysambu ni moiga o kuringana na watho uria mwaheanite ni mahota ni mebanga Hawkers a Roysambu through the chama ni mebanga na no mende mundu anyuke arore kana uria meritwo mehere uguo niguo kwagirire na ndigwicira ni njiguite kanegene na ni anjirite ne kuhurira thimu ndicokete kumenya no ngiona chama na tahurire kuo ni kuga gutikire na bara andu aitu metikire na niguo ndoiga one ogoro ni government institutions communication communication uria muikarathi uria wigwa public participation na public participation icitiga gutuika political platforms ikorwo public participation andu mauka makaiguana riu John tuzemezane andu makirwo una magakirwo na makirona taru turaina public participation ya thoko irako kuria gwitu gacocco na andu amwe thoko nimagwa gatiri structure kara makeirwo ri bakauga matingenda kama muro magenda thoko ithio hanini no tutoikarie thina nginya contractor ya gutukimira atiri no ithia thio no thoko ino ya Nyiruri murakira thoko ya